Rũhonge rwa agendi nĩ gatagata-inĩ ka honge iria ciavutirio vanene nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi thutha wa gũtara hathara ya ciringi bilioni 4 kwa ivinda rĩa mĩaka 3. We have had a difficult time during the COVID because previously we used to target external visitors from Europe and other parts of the world. And we lost almost 90% of that visitation, Your Excellency. So that took a great big impact on what it is that we used to get by way of revenue to be able to conserve and maintain the park. Kũringana na riboti ya rũnyanjara rũrũ, mwaka wa 2018-2019 rwathondekire ciringi bilioni 4.2, mwaka wa 2019-2020 rũkĩthondeka ciringi bilioni 3.7, naguo mwaka wa 2020 mwaka wa 2021 rũrathondeka ciringi milioni 1, ngirabu ĩno ĩkĩonania hathara ĩrĩa ĩretetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rũhonge-inĩ rwa agendi. From the last 15 years, we used to collect only less than 2 billion shillings. Today, we collect 4.2 billion shillings. I believe, this is before COVID, I believe, Your Excellency, and now the measures the Director General and his team is putting on digitizing the park entry fees, we believe will collect up to 7 billion shillings in the next 3 years. President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 75 rũnyanjara-inĩ rwa Nairobi ugĩte ona thengia wa moritũ maya rũhonge rũrũ rũtiagĩte maũndũ ma gwĩtĩĩra kuona ũguĩmi wa nyamũ nĩ wĩikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene. It is also with pride that we note that the number of cases of poaching have, especially for endangered animals, is reaching almost zero. We lost, as you heard, only one rhino to poaching in the year 2020, and we did manage not only to arrest the culprits, but also to recover the trophy. The same applies to elephant as well as other big game. We remain committed to continuing to support KWS and its multi-agency partners in their quest for completely eradicating poaching from our midst. Ona gũkĩrĩ ũguo ũcenjia wa rĩera na andũ kwĩgwatĩra ithaka no mamwe ma maũndũ marĩa manyivĩtie nyamũ cia kĩthaka nyanjara-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ, President akĩũria rũhonge rwa agendi kũgacĩrithia njĩra cia kĩrĩu cia kũhũrana na ũguĩmi. Rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi rũgĩkũngũĩra mĩaka 75 kuma rĩrĩa rwambĩrĩirie, rũhonge rwa agendi nĩ rũrĩtie mũingĩ kuoyaga mweke ta ũyũ na gũcera thĩinĩ wa nyanjara ingĩ bũrũri-inĩ, nĩamu ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyita itemi harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.